Ndahoya muthenya wa umuthi, no matter their level of ignoring you, ndaiga atiriri, no matue ndukoragwo haha, no matue we wa stage, no kiria matageka matikagiria Jesu kugerera hakuhi na thina waku. Aikaire hau akeigua Jesu wa Nazareti ni arahetoka akiambĩrĩria kwanĩrĩra akiuga oyo nake we turehe mike leta fanya haraka oyo ri akeigua Jesu ni arahetoka aigua Jesu ni arahetoka ri akimenya o rimwe ucio arahetoka ti wa kuhoyo maciringi mutiranyita akimenya atiriri ucio arahetoka ti wa kuhoyo maciringi ucio arahetoka ti wa kwirwo he kindu gia kuria o rimwe akimenya hindi yakwa ni akinya. Amen. Rĩrĩa aiguire ukari usami kaboni kana rugo ndarugo mawe nduhiwe na nwe iguru ni woraria riu kora tweka wi mundu very faithful ukarubaria ukari ibu eke guonie ukaina guku muraikara he Jesu atia. Nyinyi ni watu wabaya sana kwa hii scenario. Andu aya ari marigicirie Batimayo matirendo ne Jesu na mandiko maroiga atiriri ora riria Batimayo ahoyaga matenire mandiko maroiga atiriri na riria aiguire ati Jesu ni ahora riria aiguire Jesu wa Nazareti mandiko maroiga ati agatuthu akianĩrĩra akiugaga atĩrĩ Batimayo thikĩrĩria akianĩrĩra akiugaga atĩrĩ Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Rĩu tigĩra Batimayo wĩra ũcio Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. O rĩmwe Batimayo akĩmenya atĩrĩrĩ andũ nĩ mandigicĩirie andũ matiranyone Jesu no hena kĩndũ ndigĩirio. My voice of faith nĩ ndigĩirio mũgambo wakwa wa wĩtĩkio no mũndigicĩrie no mũtithiĩte na mũgambo wakwa. Amen. Akĩanĩrĩra akĩmenya atĩrĩrĩ no mũngirie kũmuona no kĩndũ mũtegwĩka mũtikũnjia mũgambo wakwa wa wĩtĩkio. Mũtiramakania tũrigicĩirio nũ mũtiramakania tũratindĩkwo nũ mũtiramakania tũhatĩrĩirio nũ kĩndũ matekũiya nĩ mũgambo witũ wa wĩtĩkio. Hallelujah. Makĩmũrigicĩria rĩrĩa Jesu atuire gwĩtana ta thoma andũ aingĩ makĩmũkania matongoretio nĩ Maria makĩmwĩra akire Maria ndũmwĩre nowe agĩkĩrĩrĩria kwanĩrĩra akiugaga atĩrĩ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. no nake ameraga atĩa tiwe Jesu mũrũ wa Daudi cio ti Jesu njiguĩra tha. othe andũ aya othe o mũndũ amwĩra rita rĩake kira angĩkũmũtindĩka wekira. Shut up. Mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. No ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ona mamwĩra akire mĩgambo yao ti ya wĩtĩkio mũgambo wa wĩtĩkio wĩna Batimayo mũgambo wa wĩtĩkio wĩna Batimayo ona moiga tũkire mĩgambo yao ti ya wĩtĩkio moiga nĩ tũgũkua mĩgambo yao ti ya wĩtĩkio moiga nĩ tũgathira mĩgambo yao ti ya wĩtĩkio mũgambo wa wĩtĩkio wĩna Batimayo. Tathikĩrĩria aya othe makĩmwĩra akire na reke ndĩmwĩre haha ndihĩtĩtie gũcagũra aya sijakosea
aya na nikio itarenda ndarĩkia gĩthomo mtu ajipe shughuli mundu nĩ athia konere mũbira gwake tondu mathaa mangĩ gũkorwo ngĩrwo ona kare arĩ kamwe gatarĩ haha getagwo Hiramu nĩ njũĩ gekũrĩa gatirĩ haha acio nĩ andũ arĩa makwĩraga Arsenal ndĩngĩcinda kira ukamera mano tũcinde ndũkire mũkerwo mũrahũrwo cigana nĩ kũrĩ andũ mũtũrĩre-inĩ waku ona amwe mũtindanagia nao tondu Jesu ndatindanagia naya no aya nĩ matindanagia na Batimayo na nĩ makenagio nĩ rĩrĩ gwa kũneana cĩnji yao kwenda gũtangatha njuge atĩrĩrĩ tũtikũneo cĩnji kwa ihinda inene Jesu witũ nĩokĩte tũtikwamũkĩra matigio rĩngĩ Jesu witũ nĩokĩte na rĩrĩa Jesu egũkinya harĩ mũndũ ũrĩa arahũra mũgambo ũkuĩte wĩtĩkio a voice over my darkness. Amen. Batimayo akĩmenya atĩrĩrĩ inyuĩ mũranjĩra ngire nĩ mũrona ona mũranjĩra ngire tondũ nĩ mũrona harĩa mũraranga niĩ mũragiria njarie niĩ nĩ niĩ itonaga niĩ nĩ niĩ ndũire nduma-inĩ niĩ nĩ niĩ ndũire kĩeha-inĩ niĩ nĩ niĩ ciana ciakwa ciamenire ndatangatha njuge atĩrĩrĩ hĩndĩ ya mũgambo wa wĩtĩkio nĩ ĩrakinya andũ mambararie wĩtĩkio magĩkiria Batimayo thikĩrĩriai ndĩmwĩre akorwo he kĩndũ Jesu atarĩ etua ndanaigua nĩ mũgambo wa wĩtĩkio. If there is something that Jesus has never ignored, it is the voice of faith. Mũndũ wothe wambararĩtie mũgambo wa wĩtĩkio na akera Jehova mwaka ũyũ ũgĩthiĩ gũthira onokorwo ndigwaka reke nyambe nange kĩya gĩakwa ndũgatige kwanĩrĩra ndũgatige kwanĩrĩra hallelujah ndũgatige. If there is a voice that Jesus has never ignored, it is a voice of faith. Angĩkorwo wĩ gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ũnyitĩte passport yaku ũguo maita merĩ ũgathiĩ embassy ũkaimwo visa ndũgatige kwanĩrĩra mũgambo wa wĩtĩkio ndũragĩra mũgambo wa wĩtĩkio ndũragĩra mũrũ wa Daudi njiguĩra tha na aya magĩthiĩ na mbere na kũmwĩra kira nyamaza reke ngwĩre kĩrĩa kĩrangenia ũhoro-inĩ ũyũ wothe ona ingĩrĩkia kũhunjĩria haha kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩ aya othe gũtirĩ ona ũmwe ũrĩiguo nĩ Jesu ũyũ wĩ thĩ ũyũ wĩikaire thĩ nĩwe Jesu arĩigua mũgambo wake. Amen. Tathikĩrĩria nake Jesu akĩrũgama nake Jesu reke ngwĩre rwĩmbo no rwage kũrũgamia Jesu kũhotha no kwage kũrũgamia Jesu kũrehera Bishop cai na gĩbũyũ no kĩage kũrũgamia Jesu no mũgambo wa wĩtĩkio no ũrĩmũrũgamia tondũ ũcio nĩguo mũgambo wake tondũ ũguo nĩguo we aiguaga. Bwana Yesu atukuzwe. Ũratigana na mĩgambo ya andũ maracambia mũthuriguo na mũtumia waku ĩyo ndĩraiguĩka. Mũgambo ũrĩa Ngai araigua nĩ mũgambo wa mahoya marĩa ũrahoera mũthuri waku kana mũtumia. Ũratinda ũkĩmaka atĩ mũndũ augire ciana ciaku itikoimĩra na itikona ũtheri ĩyo nĩ mĩgambo yaya. Mũgambo waku wa wĩtĩkio igũrũ rĩa ciana ciaku ũcio nĩguo kũiguo igũrũ. Ĩro ũcio ũngĩ ndũtiga kũmakio nĩ gũcamba mwĩre ndũtiga kũmakio nĩ gũcamba mwĩre ũretigĩra ũrĩa andũ marauga nĩkĩ mwĩre kwĩna mũgambo wa wĩtĩkio na wĩ thĩinĩ waku mwĩre gũgwĩkĩka ũrĩa we ũroiga. Ndangĩiga nduka ona biacara ĩyo ndangĩhota nĩtehotagwo nĩ cũwe wika kũmũiga atĩrĩrĩ Jesu ndatindanĩire
no ria aya marigiceirie Batimaya maroiga aya ya maroiga urathirira oha no mugambo wa witikio we hakue kweheria kindu kiria gitũire kinyaririte uri uraukaya nake Jesu akirugama akiuga atiri Jesu akiuga atia mwitei ni undu ucio magita mundu ucio wari mutumumu thikiriria aya no kunegena aya no kwaria mararia no Jesu oiga atiriri ucio uranegena ri niwe ndina bata nake mwitei ndenda gutangatha atiriri ni kuri andu gutegutuka matetitwo haria Jesu arenda kumarathimira ndahoya atiriri itwoi kiria gigukurehete guku itirwo kiria gigukurehete guku itirwo kiria gitumite okorwo wi maru-ini itirwo kiria urahoire hwai itirwo kiria uhoire mahoya ma rucini itirwo kiu kiraguthinia eke riu ngikuhe rugano na cama wa rugano wi haha o aria mekungiragia aria mekunjiraga ngire no mekungira mandware hari uria wanjita ndoiga atiriri o aria manjirite ngire o aria maranjira ndikanegene no mekungira mandware haria ndetwo. Hallelujah. Ithe to moigite ati tutingitherema ithe to moigite ati tutithie haraya nake Ngai akimaigua kigiria megocithie agitwirathimira ithe to moigite tutingitherema tutithie haraya nake Ngai akimaigua akimenya atiriri ni mukumenya itura ria Batimayo ni guceretwo ni mundu wiguanagira tha ni guceretwo ni mundu uhonanagia aria maratogiria twarie matingituhonia uri uranjita ndathie hariwe ndiecoka kuona nduma ringi ni ndireriria muno andu me kanitha uyu ona makirio mategukira ona watindikwo continue serving God ona wero ni weyendithagiriria wetungatira Ngai acio maragutindika hatiri undu mangigwikira uyu uragwita niwe uhonanagia uyu honanagia niwe uragwita atwaragira Bishop cai endithiririe rehe piu hapo arathire gucerera mamu wa Poli nigetha onwo wethie piu migambo iyo uraigua ndiri na hinya mugambo uria wina hinya ukuetwo ni andu eri Batimayo na Jesu murwa o hau turi nigetha Jesu oke o haha turi o aya magitio makirwo atia makimwira atiri wiyumiririe riu ni inyue mutimukirie ni aragwita riu ni inyue conokai umwe ni uge oguo ciugo icio nduneboni uga ciugo icio wiyumiririe rugama ni aragwita wiyumiririe rugama ni aragwita ndenda kuga atiriri ni ari andu ukurathimwo mbere yao makionaga nigetha maremwo kwigocithia thikiriria mandiko marauga atiriri